these terms that you use in cancer biology. The first one is a neoplasm, and a neoplasm is a new abnormal growth because of... Thutha wa kigeranio gya KCSE, ndohio na gikeno ikihumbira muturire wa Andrew Mwengwa uria wathomagira thukuru wa Thika High thutha wa kwanirwo ta murutwo wa 16 bururi-ini mwaka-ini wa 2000 gatagati ka aria mekite wega kigeranio-ini kiu na njata yake ya gutuika ndagitari igikuhiriria gukinyanira thutha wa gwitwo thukuru wa urigitani wa Moi University guthomera undagitari wa guthinja arwaru. Gituika wa admitwo ni Joint Admission Board kuria Moi University School of Faculty of Health Sciences go pursue Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery degree. No thutha wa gukinya thukuru akigia wiyathi wa kuhuthira kiria ngoro yake yatuire iriragiria hitho-ini no ende mawatho ma thukuru wa secondary makagiriria huthire na niyo njohi na ate kumenya ikimutua ngombo na githomo giake kia undagitari agigitirania. Na gikinya handu ngiona nginya njohi na kumbero ndirari ngianjia kuguraga ndawa ici cia guruki ici ciumaga ciringi na cio kiambiriria ndanjia kunyuaga igere no gikinya handu ngikoragwo tirifu imwe ndameragia ndawa icio makiria ma 10 no ndacimeria riu ngakoragwo higo ciothe nie ndi muriu riu no njohi ndiranyua itekwimenya. Kuingatwo gwake kuma university-ini iyo kwari gikeno kuri we amu githomo ni giatuikite murigo na ona thutha wa miaka 3 iria ingatitwo guthira we ndonire bata wa gucokereria mathomo-ini make. Riu ngiuka nyuite ngenju miaka 3 igithira ngenyuaga na ngithi na mbere ngimenya uhoro wakwa wa thukuru ni wathirire na ngitikira riu guikara riu uguo. Ihinda riri riothe aciari ni mahanite ta mate mwihoko na mwigitio wao wari mahoya-ini makienda agaruruke na makiria amehererie giconoko kiria handite family-ini iyo. Nake mami agikinya handu akiuga riu nduria riu ngwira Ngai tondu we ndungigaruruka nguhoya tu Ngai ona wakwenda kana kuma muoyo wa tene na tene no uhoro waku guku thi ni muthiru. Niagire na murata ungi niwe njera na mahinda kwa mahinda agekora agikio ngono na kuri we uyu wari uteithio amu ndari na gwa gukoma gwata gya kuria. Ngenda kumenya kana hihi ndio ni ari na thayu na gikeno kiria endaga no kuri we njohi ni amunyamaritie nginyagia kaga bata wa muturire na agathugunda kwiruta muoyo. Ndathio riri rimwe ngiuga rugo ria gwika ni gwicina ngihumbira wega ngiitiriria maguta matawa na ngemudi hingo ndaemudia kumbe mami nake ni taiguaga na ni thake nda cio tuko ndaiguire aringari okaikia murango igati ni ngumenyaga undu toyo no wikike na tondu gutire utari muthia thutha wa makiria ma miaka 10 Andrew ni etaukirwo na gutigana na njohi kaimana na akiona mundu wa wendi mwega uria werutire kumurihira githomo giake kia urigitani thukuru wa Mount Kenya University. Akenjuria kuria school fees ni mbeca cigana ngimwira ni 450 ndamwe ni 450 ndigwa iga we ni uguthoma. Oho ni arutite motaro kuri mbeu njithi undu uria hitite gutwarithia na mbere kugera gikundi kiria ambiririe kioikaine ta Youth for Behavior Change. Kuingira university utari na mitugo to muhaka urikie no muhaka ukorwo na mitugo na githomo nige utuika wa gwika atia wa kurikia na andu aria othe nao makutahitwo ni njohi na ndawa cia kurefia kahinda karia utangigaruruka no karia we irima no aiko we muoyo no uhote gucenjia. Ota muini wa rwimbo muturire wa Andrew ni kionereria ati muti wanatemwo Githuki ni githundukaga ringi amu giake gia gutuika ndagitari wa guthinja arwaru kironeka ni githundukite. Ona thengia ya ihingica nyingi iria Andrew acemanitio nacio muturire-ini wake na makiria githomo-ini giake ena muoroto na mwihoko munene ati ni eguthii na mbere na githomo giake gia guthomera undagitari na arikiririe otoria atanyite agithie thukuru wa Moi University. Ngiribotera Kameme TV ni njetago Kariuki wa Wachira.